akiri andu kamuriganagirwo ni andu ti araika mukomukine mbeciani ucoke ati uramutiga o uguo uri uthie ku ti uri uthi kanitha ungi ko nginya mapasta marakiroga na Kenya pasta ni aroga pasta uri ni gukua customer ciake tondu andu othe marora magathi kanitha karia kahingurwo keru magateng'ora othe maranjia nginya kurogana o enyewe ni mararogana iwe mushirika urutaga 50 tuike ni uguthie kotano na mutumia ungi rathiururuka mitandao-ini uretwo Monica rathiururuka tiga mwanake aroragirwo kanitha yabangire kura mwanake akiuragwo arathie kuna no Kingdom Financial arogairwo mwana sasa ndungiruta kuhea mundu coke mutige muthenya uria ugatuitua ni wihinge kuria na kunywera Ngai akwe kaba no we disconnect pio na thakame ya Jesu Kristo ndukacarie muna biu ngia kuohore ni Jesu gukuohora tikoragwo ari itheru kunyitithania na andu aya ko ithako ko we munyite mateko guo coke hetie ure arahurira nginya muganga kamwira gwanjirie mundu cio ni wanyiteire ora atia wanjirite mundu cio ndakora atutiga atia no nginya unjire mbeca ndiruta ko cia kuriha biru kanitha kangihingura ni ndakwirite we niwe wanjirire ni mbeca irutagwo cigana ona matiraruta uria wa America uretagwo Wanjiru ni arorire Kamau e Germany ndararuta Angau Australia marito macio tambo hure mbugurure niki mugekirwo wasiwasi makanjia magaikio kinya-ini giake kana korogoco-ini ciake ukanjia gwitwo na ndawa ukanjia kuigua wasiwasi ukoya thimu na ndirigite kuhurira ng'ania ukahura ihenya ukamukinyira ukanjia kumuria thina ni thina uriku wina gwitonde arote kana gaikirio iroto kanjia kurotaga nake ni thina uriku wina gwito ni ngurotete nawe atari gaikirio nginya matogo ma iroto ciao kanitha ingi mutirathi to ni Ngai kwina Ngai yari business ya mundu no yuka ndwamenyete kari kanitha kogo urogeirwo kuu andu mewira andu mewira mukanyita andu mewira ni ndi ha ndimwire maundu maya ni real urogi ni real na wikuo na nokio kwina thakame ya Jesu ona ngithoma Isaya 54:17 ndanginya hau 55 ni ukuigua blacksmith no maraka blacksmith yakwe gitura weapons ti blacksmith wa gutura cuma ni athi ya kiroho agaga no mararuta wira tikuthira mathirire no mareta andu no maranyita andu mateka no maroha hakiri cia andu no mararogwo ari meigite nde mategwita Kristo mategwithomera kiugo kia Ngai ni mararogeka ndokai gutiri urogi na mararogeka kwina nguru kibara ungikiuga gutiri tana nguru kimari okuo matihonete we wahonoka ni we urutagwo thamaki-ini cio wandu mokaingĩrio wotheri we ni ukaribicagwo ni Ngai thamaki-ini wake uria thamaki-ini wa thi no we thamaki-ini wa Ngai we wahonoka we wakurwo warutwo thamaki-ini wa andu acio kuri mundu wi kanitha na ti muhonoku na ti mukuri na ndoi no araiga Bwana asifiwe ni abatithĩtio tũbatithĩtio no ngui ici ni mundu mutukanire andu me wira maritwa manyu me Nigeria mangi me Ghana mangi me Tanzania nyungu-ini kwa mundu urirotaka ukigeria kuroko na uma biũ ni wanyita murango gitwa kuma ukagurumuka runakorwo wauma tondu ngiuma suferia haria ri ina kamuromo gacekana ni hakunike koguo hau nduracomoka ukono ukugeretie kwambata rugiri ruthingo rwa ihiga wakinya haha wagurumuka nduriko ndurathie no Jesu athire orage cuba iyo kiugo kia Ngai gukure ari kio gikumunye na ni ukona ukiuma riria ukamenya thiri ukorwo ta iroto cia muthemba ucio cenjia muhoere aje gubunja maroho no tige gucoka kwinyitithania na andu na makanitha wirekanie namo akorwo ari big tither kana big gifter na giver kanitha ritwa riaku ri cuba kundu kana nyungu kana kundu ricuritio nginya muti-ini thiururukage uguo urahurutwo kundu we ubani wa sinu hakiri karuga kana ta waguruka kanjia kuhura mukaguo na ciana na kio kiugo wa nyumba hana mundu wina depression na twarite makanitha maya gutire kanitha karahoyo Ngai Kenya andu marahita ngima andu me wira ni ahitia mutu na we ni we ukuruta tondu we twarite na maguru tondu kanitha-ini ti kunyitwo. I don't do some apologies. I don't give an apology. Ni statement ndoka kuhura muhuria andu me wira. Actors are always an actor. Aikorwo wanjirie ku act we munini taru tuonaga movies ya Will Smith uria actaga ari kahe kanini nginya muthi no actor na ari muthuri mukuru wa miaka 50 guthi na iguru rote miaka 60. An actor is born an actor. Kwa gutiri undu ungijiguithia ona ungindehere muhuri ni njui actor is an actor ona ungicrude aciari kana wicrude icoguo an actor is an actor. Hello no kuneo maneagwo script ire na meguthoma cause an actor is an actor. Welcome again kwa tucuka guteo tutihuraga ngoro tutihuraga mani tutihuraga mahuri twaragio ria kuri na mane gutura ima ne kahuro muhuri iri oma koko tutigarura statement ati tondu ni andu ni mokirira mucoka gukorwo no ni ndirari correct ona bara yo kwireire andu othe Kenya ngwiragwo na ndumiriri kaheanwo cieo
Ima eroga magere maheni me maguru makuhi. Maheni matithia hanene. Ko kaimira o mundu moe okay gero kana rubangagirwo kurwa bangirwo githura ikara bangirwo nyiri. No, ona mugitinda mugithama ona mukorwo murathi na ndege tiga helicopter tikara ona korwo murathi na drone. Mugekira ngano guku mugekira kuria mugekira na thibitari. No mututaririe tondu ithuĩ nĩtũ no mũgũconoka finally. We don't give a damn. Shiro Inokan and Adomewira channel remain the same. I don't withdraw any statement. Todo what I'm saying, I know will be confirmed soon. Adomewira. Watu wako job, wako mboka, wako... Yes. Na Adomewira mukanyitaga guku twikuo, we are here to stay. Tukira Adomewira. Kenya utiri hindi ikaga andu marabora andu. Utiri hindi mugukaga Karangu. Karangu onehera kuri ukaga Karangu ungi. Yes. Tondũ nginya kumĩra mũndũ ũngĩ ũrenda kũgũra confidence kũrĩ andũ Wanjiru no kwaria aragia ndakoragwo na evidence. Tũkoragwo na evidence. Who are these people? Mwĩna maitho na mũtirona. Angĩkorwo na arĩa marandĩka rĩtwa nĩ marakwĩra she's an HSC. What else do you want to hear? She's in government. She has SHA. Mũracanga nĩkĩ? Wakoiyo nĩ ihoero mithia ngui njohe no ũmenye andũ me wĩra na we remain the same. There'll be no change whether koyo dio kayo or ko mi der gui johena dia karumo. My statement remain the same because I know the lady. Watu wakomboka. Ule atari na mutu mwe kana dia gaitange ciake no le na si my statement remain the same. Ado mewira. Nyona nginya aciari makibaki andu na atumia ao makabaki athuri ao makiya. Yes, that is Kenya. Kenya andu matire thoni na matire thithi makiya andu. Kwa mutikana kira mweciria mahunjio nginya ni ahunjia makiga in the name of Jesus na makarehe cio jo makiriraga magitaga maithori macoka kamera cia uri makana no twaruta wira. Kenya gutire mundu tari muici mundu no kwehuriria na hake na content creators ado me wira. I'm not doing any statements. I've got nothing to lose. Mwenda guthira ta gutete mutumia ne guture ni jowe mutumia so kuma 90s 2000s atu akoboka shauri yenu. Utire mundu tangirwa no wake ni umboka tumeuzoea. So it's not the first thing. Kwa kindu kia mbere ni ngumuria if it was dementia, where was the diagnosis? Since diagnosis was the medication, was the CT scan done to diagnose that with dementia? What type of dementia? Alcohol-related dementia? Oh, sickness from the genes, family genes. Nere stages, you know, it has no cure, but you need medication to slow it down before it become Alzheimer. Who diagnosed her? That's it. That's all you need to hear from Wanjiru. Because Wanjiru is not stupid. No, we okay, but we know a lot.